Guatanero ya MCA rea madhureto na shia maira shire ruguru wa ifuliri ya Kenya Kwanza, rewe nyitiri rea tirurendaru wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ andũ ethĩ, thengia gũtiga thutha ikuo, guraro na hathara ya mabirioni ma mbeca, no ĩkoretwo ĩkĩima bũrũri kanya ka mĩario, no ũtungata wa thirikari ũgathingithio. Na nĩtuonete ngerekano ya mabũrũri marĩa mathũkangĩte na maũndũ ta macio ma mbara na maandamano. Tũgũthiĩ kũ, ciana citũ igũthiĩ kũ, atumia aitũ makũrora kũ, tũtirĩ mabũrũri merĩ, bũrũri witũ no ũyũ ũmwe. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnduraga kana kĩhinyagĩrĩria mũciari agĩthika mwana. O madamu thaitha mũtikareke maũndũ macio makĩre hau makinyĩte, rekei bũrũri witũ ũgĩe thayũ. Ngwatanĩro ĩno ĩgĩkũngũĩra kwĩrutanĩria kwa andũ ethĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno, gũtigĩrĩra atĩ kayũ kao nĩ kaiguĩkana makĩria magĩtia ũtongoria mwega, MCA aya manyitĩrĩre atĩ uumithio wa kĩo gĩkĩ waya kũrĩra thĩ, wona kwaga mũtaratara mũithĩranu wa gũtigithia mĩrũrũngano ĩno, makĩria kuona president nĩ aregeretie mĩrũgamo ya thirikari na njĩra ĩrathingata mateta ma andũ ethĩ. Ciana citũ nĩ tũiguĩte ũrĩa ciugĩte, nĩ tũramathikĩrĩria mateta mao twĩnamo na nĩ tũkũmarora. Ũhoro wa mawĩra nĩ tũkũmenya ũhoro wao. Ũhoro wa thukuru cia university nĩ mũronire ona fee structure nĩ ĩracenjirio. Mahe president na thirikari yake kahinda tũbange maũndũ. MCA ya mathingatĩte atongoria mũng'ethanĩro arĩa maramaĩrĩria rĩendekithia-inĩ rĩa gũtabania mĩario na gũthondeka thirikari ya hamwe maregerie matua mao, makĩnyitĩrĩra atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ othe gũteanĩria mĩrũgamo yothe ya ũteti gũthara rũciũ rwa bũrũri. Kalonzo, you are diplomat and we want to call upon you. Please, you are peaceful leader, come to the president, talk to him, and please, we are calling upon your wisdom. Just begins carelessly, and before you realize, we do not have a country. You know, we are destroying property, we are destroying businesses. It's ironical that while we are pushing for the legal changes that we want, we are using illegal and unconstitutional means. Arekwa ke thirikari iturutire wira andu majikaga kuiganira ri gatiba ituyugite andu mathigithura noine ũrĩa ũgũthurwo rĩ athurwo. Mũthing'ĩrĩrio wa MCA wa kũria andũ ethĩ matigithie mĩrũrũngano ũkĩte o rĩrĩ mũrurumo ũngĩ ũkoretwo ũkĩrwo atĩ waya gũtabanio kiumia gĩkĩ kuma mũthenya wa kerĩ. Ona kũrĩ o ũguo, President William Ruto araugire atĩ ihinda rĩa mĩrũrũngano ĩno nĩ rĩkinyu mũthia, kuona ona thengia gũcenjia maũndũ marĩa erirwo maracũngĩrĩria mathirĩ gatagatĩ ka Akenya, no ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩgatonyererwo nĩ ekinaĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, ngwatanĩro ya arĩmi a mahiũ nĩ ĩtũngĩrĩtie ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũgarũra ũtongoria wa rũhonge rwa ũrĩmi ta ũrĩa andũ ethĩ makoretwo magĩtindĩkĩrĩria. For the first time nĩ tũronire mũgathe nĩ acagũra mũndũ professional wa sector ya agriculture na nĩyo backbone ya economy ya Kenya. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru Wanyabura.